Amen, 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 amen. To God be the glory. Gai witwaro goswa muno adu wa gai. Rimwe ni hota woni ni wega wa gai na wendo wa gai na ngariguo ikira gai atia. Ni njirega gwikira rugano rwa muiritu wi haha ni mukumuona witagwo Monica Jerry na undu wanjokirie kunene muno tondu no akiigua ni mahanainie maritwa na Monica. Na ndio ni connection ire ku ngai anyitithanirie na andu aya makoragwo mabururi mau ndio wi no njugirie atiriri hari o gitumi kia ngai kiria gitumaga ani connect na inyue na makiria tukambia undu na ukarikirira tukona ngai ni ndekiririe uhoro wa Monica Jerry page ini rugano rwa Jerry rugano rwarehire urugari muingi muno no ni ndelire ngai etikire kuingirira uhoro-ini ucio njuge ni ni ndaririe na Jerry ni tukoretwo tukiaria na Jerry na video call tondu ni ndonire messages ciugaga ti murwaru na ngiona ni murwaru na riria ndonire ni murwaru ngira ngai aingirire uhoro-ini uyu ni ngucokeria ngai ngatho ni undu wa team e Saudi Arabia ni murutite wira munene muno ngai aromurathima ngai aromurathima Jerry ndanoke wiki mokire na Pamela na Pamela guthiaga western na tuona tutikumuigo nake ni murwaru na niĩ ni ndiragoca ngai otho ni uhoro wina kieha andu aitu gukaga mari arwaru no gutiri undu tukuga tondu moka mari muoyo na ni tugwitikia ati ngai witu ni ekumaririkana ni tukumenya uria pastor mugo tungikinyira Pamela Pamela ena murimu urerikana ni cancer no ndiũĩ wega na ni muiritu wina ruo na onake no mukenya ta ithuĩ okorwo ni western tuguthiĩ niguo tutigĩrĩre ni twateithĩrĩria muiritu ucio ronake twĩna Jerry twĩna ithe wa Jerry haha twĩna twana twa Jerry ni mwana twega muno gũtirĩ mũndũ ũtekũgeithania na nĩ twana tũkenete mũno twambia na karĩa gakũrũ geithiai andũ arata mamu mũndũ akauga marĩtwa make na unasema kwa sauti na ũrutaruta ka mask hau rĩ ngũe kidogo ya nĩtagwo Newton sauti na pia na wanĩrĩre nĩtagwo Newton ingana Newton wĩna mĩaka igana 14 years nĩtu anasema class na niko class 8 uko class 8 yes. Wow, that is wonderful. Yes. Umefurahi kuona mam? Yeah. Yeah. Wow, that is wonderful. Asante sana. Tuwe na kalea kage haa kaka niko kanini? Majina yangu naitwa Felix Kamau. Eh? Naitwa Felix Kamau. Felix Kamau. Yes, uko grade 3. Uko grade 3? Yes. Kwa na miaka mingapi? 10. Wow. Kwa niko ka last born ka Monica. Na tuwe na second born haa. Toa mask watu wa kuone? Nitawa Lawrence Mugai. Ndake ni kuona mama. Mhm. Uko class 7. Oh, class 7. Yeah. Wow. Kadena miaka 14. Miaka 14. Yeah. Oh, okay. Na tuna papa na tuwe papa za kitu hapo. Asante sana. Thank you muno. Ni ndo wa kuona Monica. Eh. Turatulete. Tuna kieha ni ndo wa Monica. To tiraugaga kanego ke muoyo kanego ke idanduku. Thank you muno ni undu wa guteteithereria gukorwo tugiconnect na Monica. Yeah. Na ni thank you ni toga atumia ingi mathuragwo tondu atumia ni moye gucaira mioyo ya andu tondu nio maiguaga ruo rwa mwana aciarwo. Thank you muno. Wow, thank you Fafa. Thank you. No tugucoka hariwe. Kiu tobe tugeithio ni Monica. Ye kana kamiseta mamu ao ye. Ega kahe kamiseta mamu ao muno ni goka. Monica geithia aya marakwirorera no kimere ni ukinyire ndamugeithia ni nginyirio wega na ndiracokeria gatho adwa gafu ndi uri ingihota ndi uri ingika
non ndirera ngai o uria waingirie muhuko wake akiruta kindu giake ngai amucokerie kingi na kingi nyumba yake ndikana rwarwo tondu ni ngai wikite maki boys mwanaingirirwo no ni mwiruteire andu othe a gaf ndiramucokeria ngatho ni tondu ni mwikite wiruteri wanyu niguo watuma nginye Kenya wow leo karibu sana Santi. Na leo ni ukoretwo ukiri murwaru wa urwarite kumari na thina wambiriirie ate thina uyu wakwa wanjiriirie ga sport wanjiriirie ga sport ri ngiona ni uroka ngiikara ngihuthiriria ngiuga no urithira no korwo ni maaĩ aranji uguo nĩndaikarire rĩrĩa ndonire mĩeri ĩtano nĩ yathira rĩ like 4 months ũguo rĩ ngiuga nĩ ngũthiĩ Shamaka Hospital na nĩ ngwanjia gũbora kwa na ngĩrĩrwo kwa ngothi hĩndĩ ĩrĩa nderĩirwo kwa ngothi rĩ ndagĩtarĩ ũcio ndathiĩ rĩ nĩ anyandĩkĩire cream anyandĩkĩra cream rĩ ngĩcoka rĩa kerĩ rĩrĩa o ũrĩa njĩra no nĩ anjĩraga njoke na gwitũ nĩ ngũteithĩkĩra gwitũ wakwĩra winũke kwanyu anjĩra ninũke gwitũ nĩ ngũteithĩkĩra gwitũ ngĩcoka rĩa gatatũ o ũrĩa nyandĩkĩire kirimu ndehaka nĩ ndonaga hatirĩ ũndũ ũrahanĩka ngĩcoka akĩnjĩra ndũrĩ ũrainũka Monica geria ũyũ kũinũka ũteithio waku ndĩrona niĩ ndingĩhota no nĩ ndĩrona nĩ ũgũteithĩka weka atĩa wacoka kwanyu ngĩkĩmwĩra nĩ ngũgekaguo niĩ rĩ ngĩona ngĩthiĩ wĩra ngĩthiĩ gũkoma thaa inya ngomete ũguo pirũ-inĩ rĩ nĩguo ndaiguire ũrĩa andũ makĩnunuhaga no niĩ ndirĩ ndanunuha nĩ ndaiguire thakame yaitĩka na maniũrũ merĩ ngĩũkĩra ngĩoya gatishu na ngĩikia maniũrũ angiuga no kaũndũ ga gwĩka atĩa tondũ ndokĩra rĩa kerĩ ndonire nĩ yarahĩte mũno mũno nĩ tuge ndanunuhire for a long time the whole day tondũ ona ndarutaga wĩra ona madamu wakwa anjĩtaga nĩwe wathingaga na tissue tondũ nĩ arenda one nĩ ndĩraruta wĩra na niĩ ngĩgĩathĩka nĩkĩo ngabu tũtikuaga ngoro team hamam tũtikuaga ngoro niĩ nĩ ndathambirie stair ngĩnunuhaga the more ũrekĩra tissue ĩyo maniũrũ rĩ yokaga na force ta mũberethi wa maĩ thakame thakame theri yatwaraga maĩ gũtwa thakame nĩyo yaitĩkaga nĩ tuge ona ndateire nguo pia ithatũ dust bin nĩ thakame tondũ madamu anjĩraga bata ona ndarekaga nginya ndĩthambe nĩ mũkĩmoĩ timu itũ nĩ mũmoĩ na niĩ ngagĩathĩka nĩ ndaitire thakame nyingĩ mũno tondũ nĩ ndaiguire rĩu nĩ ndaga arabu kwĩ nyũmba ũngĩthiĩ wage irio so niĩ ndatũragio nĩ toast na wakausha mũno toast nĩ nyuaga thakame rĩu nĩ ta kũng'aria yang'aririe niĩ baba oka rĩ akĩhe 50 thiĩ thibitarĩ arĩa rĩu ũrĩa twarĩ nake rĩ nĩndageragia kũmwĩra no nĩ ekire ũndũ wa naihenya ona ndĩna ruo rũru biũ rĩ akĩndwara pharmacy na rĩu hau nĩho twamenyire cindano ĩrĩa ndathecagwo ya 200 ma Saudi Riyas rĩ nĩ anjĩraga ndĩe no rĩa mbere ndiamũthikĩrĩirie ruo kũringana na ũrĩa ndaturagwo ndaiguaga nginya nĩ ndĩroywo niĩ nginya nĩ ingĩaumire nyũmba na thiĩ barabara nĩ ruo na angĩ makauga nĩ gĩbaba tondũ ruo rũu rũtũmaga wĩrigwo rĩu nĩ ũthiaga niĩ nĩ thiaga actually niĩ ona no njuge ndĩracokeria ngai ngatho tondũ niĩ nĩ ndĩrathiĩte no ngai aranjokia muoyo nĩ ngai ũragũcokia koguo ũrigiti wa kũrĩa ti mwega pacĩti kĩndũ atĩ ũraheo cream na painkillers okay tondũ ona cream icio ndandĩkagĩrwo ngagũra rĩ no mbeca na hatirĩ ũndũ ciekaga njuge andũ arĩa othe marahũthire mbia tondũ nĩ meyũĩ andũ a gap mbia icio nĩcio ciratũmire rũgendo rwa rũrĩa rũkinyanĩre ĩ mũndũ ũrĩa augaga nĩ agũra rĩu no ũrĩa twĩrire na baba wao atirĩ mũndũ agũrĩte kĩrĩa warĩhĩte tigiti andũ a tiketi meyumĩririe aingĩ mũno no niĩ hatirĩ tigiti nyonete
Nie. Dakinyo Kenya ni adwa gafu. Maki boys adwa gafu the. Ari amako thagira mbeca ciokaga mbeca ini yaku. Mbeca ini yo niyo dahihinyire mbeca darutire. Gistualias. Niyo nicio ciatwikire. Nicio cirarihire tigiti.